naona uko na Aisha hapa. Itemi-inĩ rĩa kwacirithia umithio mĩgũnda-inĩ na ũrĩithia-inĩ, thirikari yugĩte nĩ yarire mĩtaratara karũndo ya gũkũra mũrĩmi mũrigo-inĩ wa ũciarithia wa irio na ũrĩithia nĩguo kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ na ũrĩithia-inĩ, irio icokaga kũhũra njeki bũrũri-inĩ irio cia kũigana. Mũcemanio wake na arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa hingũrĩte thothaitĩ ya iria ya Meru ya gatagatĩ na igenera rĩake mũcemanio wa o mwaka wa arĩmi mwena wa Gĩthũngũri Kiambu, President augĩte gwĩkĩrĩra ũrĩmi gũgũteithĩrĩria totu bũrũri gũkũra ĩndĩ nginyagia rũhonge rwa ũrĩmi kũiyũkio nĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ. Nimepata amri kama waziri wa kilimo kuhakikisha ya kwamba ile shinda mumeongea juu yake ya mambo ya kuteremusha bei ya mbegu ya ng'ombe ili teremke chini muipate kwa bei inawe nafuu. Rais ameniamurisha hiyo maneno ifanywe kwa haraka na in the next 6 months iweze kufikia nyinyi. Lazima kuwe na mpango ambayo itasaidiwa na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata chakula ya ng'ombe zao kwa bei nafuu. Na tumeona rais umesema na kutenda. Pesa imewekwa kwa idara ya maziwa, idara ya kahawa na kuleta wakulima pamoja ili tuongeze uzalishaji wa mazao yetu. Augĩte wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ wongererekete bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa kaingĩ ĩcangagĩra aingĩ kwĩingĩria ũhũthĩri-inĩ wa dawa cia kũrebia. Wale vijana wanaangaishwa na pombe, wale vijana wanaangaishwa na uhalifu, wale vijana wanaangaishwa na madawa, ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country. Ndeto-inĩ ya kũtũma kwa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩka mũingĩ wa gĩcigo kĩa Meru ya rũgongo ĩgiĩ tharĩkĩra cia aici a mahiũ, Ruto athĩte honge cia ũgitĩri kwamba hema mwena ũcio na gũtigĩrĩra atĩ gĩtango gĩkĩ nĩ kĩang'ethanĩrwo nakĩo kaimana. We must make sure that we secure our nation. Na wale wote ambao wameathirika na hiyo maneno tutachukua hatua, tutasaidia wale family, those who are affected, but we will make sure that we correct whatever default there is kwa mambo ya security hapa Igembe na hiyo sehemu yote ya hapa Meru. Nikubali tu MCS kwa sababu ulileta amani. Wewe ndio ulituunganisha. Ukaokolea huyu mama. Wasimame waonekane kwa sababu wako hapa. Hii inaitwa full house yote. Kama nyinyi hamungesikizana, rais angekuja hapa. Huyu rais wetu hataki pahali iko vita. Anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.